Goro eno yakwa. Niye geto just got kana machete the king. Na niye geto karibi. Saturday no yokite. Twenda kumutira mugithi munene. Ko. Ashaki. Eno ya maroroi. Maroroi. Ya thome. Yes. Tusamanie ko. Tusamanie. Ege gakunyita ugeni mwiroreri wito wa Mombies TV na gakenda gwikumenyithia maria maragitengera amuno guku nedinisha okinyaniria kada maria maragituaga adoda thutha wa gukorwo makiamukirite ndeto ciake hamuno cikigie muini oekaine ta mere wa ngare kana na ritwa ringi Karebi uria gikoragwo agikinanio guku mwena wa Woi-ini ni tondu ni muini oekaine muno muini wa mugithi uria waneka korabo na Dogweto Jose wa Gatutura na magikoretwo magikite rwimbo rwatwirio twega na hau niho agikorwo gigithie muno na agikimenyeka muno bururi-ini witu wa Kenya na riu muthenya wa umuthi mwiroreri witu andu ni makiamukira ndeto yake hamuno thutha wa gukorwo tukionete Karebi ceceni-ini kana televisheni-ini ya Citizen TV na Inoro kuria gukoragwo agigitariria uria aragikorwo akiamukira ndumiriri ya gikukia mwana wake na arakiuga aragikorwo gikimenya ati mwana wake ni ahurukite gukigerera ndeto ire ciragikorwo cigitengera muno iro utuko thutha wa bathi ire ragikuite mwana wake thutha wa gukorwo akihingite cukuru na ni ndiratanya ati mwiroreri witu ni urakierewa ati mahinda maya turi ni maciana gukorwo cigikihinga thukuru na mwana uyu aragithomagira cukuru wa Chavakali Boys kuria Githumo kuria maragikorwo magihingite cukuru na mahinga cukuru ni maragethire bathi ni tondu marakirishia na nyingi iria gukorwo ikimatwara taoni nene ya Nairobi na nirio bathi iragikorwo igikigia accident ene iragikorwo ikigaragara na aria amwe maragikorwo magigite mioyo yao ni mwana wa Karebi ukikene ta Joseph wa ukuru wa miaka 17 uragikorwo agigite muoyo wake na ndeto icio citina kiamukirwo muno guku nedinisha okinyaniria citina kiamukirwo na njira njega ntondu andu aingi muno ni magikorwo magikimaka ni uhoro ucio ni tondu ni gukoretwo na accident nyingi cigikoretwo cigikihanika mwiroreri witu na andu aingi ni maroria hihi gitumi kinene niki na bathio irakirikana ni ya kambuni ya Easy Coach irera ikorwo igitafania giko kiu kana irera ikorwo ikiri involved na accident iyo iragira gitumire ciana ire ciragihingaga thukuru cierekire gukinuka kuri aciari ao citina ikorwo cigigikinya kuri aciari ni tondu ni iragikorwo igigite mioyo yao ukigerera mutina ucio wa barabara na andu ni magikorwo magikimaka muno na oho ma fans aria makirumagirira mundu ogwitwa Karebi na nituona aini matiganite matongoretio ni Karango wa Muraya na gikorwo agithie haria page ni yake ya Facebook na gikorwo agikiandika ti undu muhuthu gikorwo ukiuritwo ni mwana na nindakumiriria murata wakwa Karebi ukorwo ukihona ngoro ni tondu kuru ni mwana urathomithagia na mwana uretagirira ati ekuhinga cukuru agukore mucii ti undu muhuthu o hanini ndakuhoera kuhona ngoro kwa na ihenya ungi oikaine ta Jose Gatutura uria ukirikanaga tariwe murata wake wa hakuhi muno nginya Woi-ini ni tondu niwe wagikorwo agikimurehe Woi-ini na nyimbo nyingi cia Karebi magikoragwo magiciika na mundu ogwitwo Jose wa Gatutura na twanakiona nginya hau gabere andu hihi magigeria gukigess relationship eno yao na Jose na gikorwo andu ingi magikorwo na mawoni matiganite no ende urata wao magagitariria gutikiri undu gikoragwo ominite ni tondu magikoragwo mari arata Woi-ini na ona gukunja hatari ona kindu maragikorwo magikina kana ona biashara maragikorwo magikiruta hamwe na Jose agikorwo agikiandika ati I am so sorry for the loss of our son of the son of Karebi ideto iria tindagikorwo ngiamukira mahinda maya ma hwaini na ngakumiriria murata wakwa ugikorwo ugikihona ngoro na mwana agikorwo akirest in peace na kimame kwega akuraga icio nicio
ciugo iria ciagĩkorwo cigĩkĩandĩkwo nĩ Jose Gatutura na oho tũgĩkorwo tũgĩkĩona aini angĩ ta Martin Janet amemerekia matongoretwo nĩ MC Kajim nĩ magĩkorwo magĩkĩũmĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Kareh na njĩra nene na oho gũkĩana FM page nĩ yagĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ harĩa mwena wao wa Facebook na magĩkorwo magĩkĩũmĩrĩria mũini ũkĩũĩkaine ta Kareh na ahũri a biacara matongoretwo nĩ Jerry wa Uji nĩ magĩkorwo magĩkĩũmĩrĩria Kareh na oho ũrĩa ũgĩkorirwo ũgĩpost ndeto ici akĩrĩ wa mbere mũno nĩ mũratawe wa hakuhĩ mũno oĩkaine ta Wanja Asali ũrĩa ũgĩkorirwo akĩhoya andũ magĩkorwo makĩhoera mũndũ ũgwĩtwo Kareh mahinda maya aragĩkorwo agĩkĩgerera ihinda iritũ rĩa gũgĩkorwo akĩũrĩtwo nĩ mwana wake wa kahĩĩ karĩa karakĩrĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 17 na ndiũĩ kana we ũgĩkoragwo hihi ũkĩrĩ fan wa Kareh no nyende onawe ũkorwo ũkĩmũmĩrĩria hau comment section-inĩ na tũkĩhoe agĩkorwo agĩkĩhona ngoro hamwe na family yao na tũkiuge mwana agĩkorwo agĩkĩmama kwega kuraga tondũ ti ũndũ mũhũthũ wa gũkorwo atĩ mwana arakĩhinga cukuru ũmwetereire mũciĩ agagũkĩaga gũgĩkinya na agagĩkorwo atĩ ndũgakĩmuona rĩngĩ kaimana na tũgakiuga atĩ maũndũ maya mothe ma accident cia barabara nĩ magũgĩkorwo magĩkĩnyihanyiha nĩ tondũ nĩ mongererekete mũno na o mũthenya tũtirakĩaga case cia andũ maragĩkorwo magĩgĩte mĩoyo yao gũkĩgerera accident cia barabara hihi thĩna ũngĩkorwo rĩkĩ thirikari nĩ yagĩkorwo ĩgĩkĩhoyo mwĩroreri witũ ĩgĩkorwo ĩgĩkĩingĩrĩra na gũkĩmenya hihi nĩkĩ kĩragĩkorwo ciana nini kana ciana iria ciragĩthoma gũgĩkorwo cigĩkĩgĩa mĩtino ya barabara nĩ tondũ nĩ twĩrĩga gũgĩkorwo tũgĩkĩonete oho ciana cia KU iria ciagĩkorwo cigĩgĩte mĩoyo yao na cigĩkorwo cigĩkĩhurũka na oho Maseno University ona nĩ tũragĩkoretwo tũkĩmonete na tũgagĩtanya atĩ accident cia barabara nĩ cigĩkorwo cigĩkĩnyihanyiha na ngegũthaitha wakĩrĩkia kuona video no ũgĩkorwo ũgĩkĩ-like ũciye no tige comment yako comment section gũkũ nĩ kwa Mombis TV nĩ njugaga nĩ ngatho mũno nĩ kũnyitanagĩra na ithuĩ na nĩ njokagia ngatho niwe kwaga gũtũrekia na tũgakĩhoya ũgagĩtũnyitaga guoko hĩndĩ ciothe na wakĩrĩkia kuona video ũgĩkorwo ũgĩkĩũmĩrĩria mũini na ti ũngĩ Kareh nĩ tondũ nĩ inaga nyĩmbo cikenagia andũ aingĩ na iria cigĩtũmaga andũ aingĩ magĩkĩmũrũmĩrĩre kũrĩa page-inĩ ciake na oho kũrĩa YouTube channel-inĩ yake nĩ ngatho mũno.